Pastor Julius nigetha thutha ucio ngioke na ndeto na atatu atatu ngwire uria marathi na bena gugutuga na mwana makiria wata ukowe muhotani wa thaka tatu atatu thutha wa ndagika 33 na tatu atatu thakaga na ciringi kuma 10 iria wikagira thiini wa M-Pesa paybill number 150 Pastor Julius karibuni tena. Asante. Na tuthie na mbere na ciuria iria twamukirite twambiririe na kiuria giki muthuri wakwa arokire aroiga andu othe ni magoka gwitu muthenya wa Christmas na mweri 26 ona ndananjuria kana ndanenda kumenya mibango yakwa ihana atia na ndoiga ndina mibango ingi aroigire kai maroka kuhika aroiga no thiku igire macoke mathie ni riu ndiraigwa gukana matiga guku merugire na mekio ria mekwenda maroka kuhika reke njuge atĩrĩ nĩguo nĩ wega andũ makĩiguithanagirie no rĩu he tũndũ tũmwe tũtarĩ twa gũtinda tũkĩrehe ngũĩ mũciĩ tondũ kaingĩ hĩndĩ ĩkoragwo ĩ kaũndũ ga kũbangwo na family koguo angĩkorwo ũndũ mũtumia arabangĩte agĩrĩirwo gũkorwo abangĩte na mũthuri wake tondũ ndikuona ũndũ agĩrĩirwo gũkorwo abangĩte wiki tondũ it's a family issue. Number 2 ndarerwo amagũrĩre irio nĩ kwĩ maũndũ mũndũ agĩthika irio kaigua mũthuri wakwĩrwo magũrĩre irio na mena gwa gũikara kaĩ gũkĩruga rĩ ũndũ mũnene atĩa na hau no ingĩenda kwaria na mũtumia ndĩmwĩre kwĩnyihia rĩ rĩrĩa twĩrute kwĩnyihia rĩ rĩmwe nĩ gũbicaga in handũ ta haha ũkeruta atĩrĩrĩ submission nĩ kuga rĩmwe na uma na mĩbango yaku rĩ mũthuri waku no amũhe gĩtĩo kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno kuga atĩ nĩ ũkũmũtiga nĩ ũkamatiga merugĩre rĩ kũu nĩ kũmagĩra gĩtĩo na mũno kwagĩra mũthuri waku gĩtĩo gĩtĩo haha gũkĩonania nĩ kuga atĩrĩ nĩ ũkũmwĩra niĩ ndĩrĩ na mĩbango ĩno no tũmĩbange hĩndĩ ĩngĩ tondũ thigũkũ ti thukũ kwĩna ya 12 kwĩna ya mweri 31 kwĩna ya mweri 1 no mũrende na mũbango mũna no rĩu reke tũkĩmenye ũrĩa gũgũgĩthiĩ tondũ mũthuri ũyũ ndarĩ na bandeni ĩngĩ nĩ hakwĩra gatene na ndũramwĩrĩte mĩbango yaku akaiga ndĩrĩ na bata nĩ ndabanga yakwa koguo haha kaũndũ ga kwĩnyihia mbona gatonye nĩ karabatarana mũtumia hatige kwana taracindana na mũthuri ndagĩka ta ũrĩa wa Bible wetĩtwo atĩ ũka ũgeithia ageni Vashti etagwo Vashti rĩ akĩinie ciande mũthamaki acokie kũkanahikia Esther Vashti ngwĩciria agĩra haraihu akarigwo ruo ndekire atĩa tondũ rĩu tũndũ tũmwe just take submission nĩ tũtige kwana rĩmwe ta tũragĩcindana na athuri maũndũ mothe no hata kũigua kũu kũyũ ũngĩ ũraruga hau no thĩna na andũ amamwĩtĩkĩre maige baithe ũyũ nĩ mwega wa nĩwe mwĩnyihia ũkageria kũingĩrĩra ndiricokaga handũ na njuge atĩrĩrĩ nĩ gwĩkĩte ũguo kuona he atumia aingĩ mũno maluzĩte itĩ ciao nĩ ũndũ wa tũndũ tũnini ta tũtũ ũkaigua mũthuri nĩ aconokire akĩeherera gĩtĩ kĩu ũkona later agastruggle gucokera gĩtĩ kĩrĩa nĩ agire tondũ ti andũ othe mahanaine na wahota kuona ũluzĩte opportunity nene mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini na toguo Pastor Jane aiga atĩrĩrĩ tirio mũthuri nĩ waragũra irio andũ aya matinoka rĩu no kũmenya gũkirĩrĩria thikũ icio igĩrĩ and you put the best step forward wahota kuona mũthuri waku akũtĩkĩte another level sure ona wezi maithithia muno muthenya ucio reke mone mbica ya muciĩ mwega matina ũguo araigire matirayoka kũhika he kaũndũ gakwa ga thĩinĩ mũno mũtumia atũire nako no rĩu gaka nĩ gatũmire gaka nĩ kondũire njĩrĩtwo o ndeka ũndũ nĩ nguga o nderwo njĩke ũndũ nĩ nguga ndahanire ngombo yake rĩu ta njĩra igwĩka atĩa tondũ rĩu harĩa nginyĩte no ngerengero icio njuge atĩrĩrĩ nĩ kaũndũ karĩkũ gaka gagĩkorwo kau nĩ kahiũ tondũ hakiri ciakwa ciambia gwĩciria meciria nĩ tondũ tũingĩ kau no mwaka gakorwo ke deep mũno maybe hair lifestyle arĩ nayo na kũu mbere akĩra mũtumia kana he kaũndũ ekaga agakorwo tũtiũĩ nĩ tuge no example no ti kaũndũ kega kana nĩ ũhoro wa gũkĩng'etio ndĩrĩu ũngĩgĩkorwo ũtakĩrĩ mũng'etio no speculation na nĩguo nĩ kaũndũ kau ngwĩciria kaũndũ kena thoni obvious na njuge atĩrĩrĩ mũtumia ũcio nĩ arahĩtia tondũ kĩhiko
he maundu mundu eragwo muthuito ucio taindi ahingũire ngoro akira mutumia wake ri amũrire ũguo tondu nĩ amenyaga in safe hands tondu he kaundu gakuagwo ni mundu akaigua kaundu ani kanditũhĩire unless ciĩna mundu he kaundu ndekĩte na njiguaga ndekererie ngoro ndĩrĩ na rĩu koguo mutumia ucio erirwo na trust agacoka rĩu akanjĩra ũkahũthĩra against muthuri ũyũ gũtinda akĩmũthreaten na ũguo ũraigua atĩrĩrĩ muthuri akiuga no eke ngero rĩ ũgakora maũndũ maya marekĩka rĩ nĩ tondũ he mũndũ he hitho atarenda yumĩre na rĩu ũkwaria na mutumia waku no watwĩra na ngoro yaku open ũmwĩre kaũndũ gaka rĩ niĩ ndakwĩrire ndĩna ngũtrustĩte na ũguo ũrahũthĩra against me rĩ nĩ ndaigua agĩthumbũra na ũndũ wa kerĩ rĩ he handũ hakinyaga ũkaigua atĩ no he handũ mũndũ akinyaga ũkaiga ndikũigua guoya tondũ ngoma aigaga mũndũ thĩinĩ wa njera nĩ ũndũ wa guoya maũndũ mamwe Paul nĩ akinyire handũ akiuga maũndũ marĩa ekaga tondũ ndetigĩrĩte na rĩu mũtumia ũyũ no akorwo akĩhũthĩra kaũndũ kau tarĩ gũthreaten no ndangiuga tondũ mũtumia egũthiĩ kwanĩka mũthuri wake rĩ ekũrehe gĩconoko onake thĩinĩ wa mũtũrĩre wake tondũ ũcio nĩ mũthuri wake koguo wĩta mũthuri kĩrĩa ũkũmwĩra atĩrĩrĩ ũmwĩre ũndũ ũyũ nĩ ndakwĩre ngũtrustĩte na kwa ũkahũthĩra against me nĩ ũreka ũru no he andũ ũkinya mwĩre atĩrĩrĩ ũtige guoya mwĩre rĩu niĩ nĩ ngũkũ-release wenda wĩka ũrĩa wĩke na wĩkorwo wĩharĩirie ũkorwo na option igĩrĩ assuming mũtumia ũyũ no athiĩ akauge na kũu nja what will you do he hitho ĩragwo atĩrĩrĩ silence rĩ ndikoragwo na accusation ũngĩkira rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota we defend rĩ nĩ ta ndoro gũthigitha rĩu ũkorwo na option icio igĩrĩ atĩ mũtumia ũyũ no ũmũ-release ũmwĩre wenda gwĩka ũrĩa ũgwĩka ĩka kana nawe wĩharĩrie angĩka umenye nĩ gũkirwo gũkĩa na ndeto ĩyo ũhorerete ndĩna ciũria igĩrĩ handũ-inĩ haha wa mbere ndwĩhe maũndũ maku rĩmwe mangiumbũka kũringana na kĩrũgamo gĩaku mũtũrĩre waku wothe ũcenjie ona kana mũtũrĩre waku haragane tondũ no gũkorwo kĩrĩa ũrĩagĩra na kĩrĩa gĩtũmaga wa ũkorwo wĩ position-inĩ ĩrĩa ũrĩ nĩ rĩtwa rĩega rĩrĩa ũtũire narĩo nĩ ũrĩkũnyitagĩrĩra rĩu kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩa wekĩte nĩ so scandalous kĩũndũ kĩũru mũno atĩ ndeto ĩno ĩngiumbũka akorwo ti igoti-inĩ ũgũthiĩ nĩ wagĩthira rĩu haha ndiũĩ angĩkorwo thiri ĩno nĩ Ngai nĩ wega mwĩre ũguo mũtumia amenye atĩrĩ ndeto ĩno rĩu nĩ ĩkĩrĩte ha itherũ kwĩ hĩndĩ ya itherũ na kwĩ hĩndĩ itherũ rĩu rĩthiaga rĩgakĩrũka amwe rĩu niĩ harĩa ũnginyĩtie na ndeto ici rĩ ũguo twandĩkĩra atĩ igua tekũgera ngero ũyũ nĩ mũthuri ũguo ũgwete level ya depression kana already nĩ depressed ũkwo mũndũ agĩciria ũhoro wa kweheria mũndũ rĩ and it is not the right thing tiguo kwagĩrĩire gwĩkwo no nete mũtumia akĩamwĩra atĩrĩ please tiga kũngĩria haha tondũ wangĩria haha rĩ nĩ nginyĩte level ya kuga nĩ nginyĩte mũico na ndeto ĩno tondũ hihi eragwo agakira rĩu nĩ amwĩre amwe rĩu niĩ kinya hau ndĩ ndaigua nĩ ndakinya mũico na ndũkũngĩrũkia makĩria haha koguo kuma haha ndikwenda gũcigua rĩngĩ o mũtumia othe nĩ agĩa na hakiri cia kũmenya kinya hau mũhaka no wakinya tondũ ngwĩciria mũtindĩkĩte o mũhaka-inĩ mũthuri agatindĩka mũhaka wake nĩ akinya andũ amwĩre mũhaka wakinya haha ndeto ici ndikanaigue rĩngĩ nyũmba ĩno kana nja na full stop no kaĩ we mũtumia ũyũ ũreka ũguo ndũreka ũgĩ ti ndeto ya ũgĩ tondũ ũhoro ũthiragĩra itherũ-inĩ by the way ũkaigua rĩarĩ itherũ mbere maũndũ nĩ macokire gũcenjia anyway kaba ũtigane na ndeto icio na nĩguo kĩrĩ nenda cimakagia andũ tondũ rĩu wahota gũkĩrekerio nenda-inĩ handũ kuga pastor nĩguo ndĩgatĩrĩrĩ reke mũndũ wothe amenye atĩrĩrĩ mũtumia wakwa yoka gũkwĩra hitho ya kaũndũ negative anekarĩ akwĩra ũguo tondũ nĩ agũtrustĩte nake mũthuri wothe ũrera mũtumia wake kaũndũ amenyaga ndangĩra mũndũ ũngĩ rĩ nĩ tondũ nĩ ũtrustĩtwo kũ break trust ĩyo rĩ ũreka ũndũ mũru mũno na kũhũthĩra kaũndũ kau tarĩ kũikia mũndũ ũkombo-inĩ rĩrĩ actually it is very very unfair ciĩtagio mbia oiga ndirĩ akerwo kaũndũ karĩa nĩ ngũhithũria nĩ tũgũcokereria thutha wa gũtinia hanini na ndĩrenda gũgũcokera ndeto ĩno Showmax nĩ ũtungata wa online ũrĩa ũrakũhotithia kwĩrorera kĩrĩa ũrenda o harĩa ũrĩ mathaa marĩa ũkwenda no ũhũthĩre thimũ yaku TV tablet laptop na wĩna Showmax gũtirĩ gũbangĩrwo kĩrĩa ũrenda kuona gũtirĩ kũgio nĩ matangatho ma biacara gũtirĩ gwĩtio atĩanga mbeca cia installation we no kwĩrorera o harĩa ũrĩ mathaa marĩa woneka
ukerorera series yake kwa modo wa series, movies, documentaries, gutire kindu matare nakio na kwiyandikithia urengira rurenda-ini rwa www.showmax.com na nĩ wĩyandĩkithie na email yaku ucoke wĩkĩre password ĩrĩa ũkwenda na no wĩyandĩkithie ũtungata-inĩ wa Showmax Pro na ĩno no ũhote gũ-stream live sports na we angĩkorwo no wendete mathako maya mothe me thĩinĩ wa Showmax Pro na no wĩrorere mohoro mathaa 24 na thĩinĩ wa Showmax Pro kwĩna mathako ta football, tennis, motorsports na ingĩ nyingĩ guoka nĩ deals cia gũgũteithĩrĩria we nĩgetha ũkorwo wĩ mũndũ connected tondũ mwelekeo nĩ internet ũguo nĩguo Safaricom marakwĩra ũrĩa ũgwĩka ũrahihinya *544# ũgagĩcoka ũgacagũra bundle ĩrĩa ũkwenda. Raundi hii Safaricom wameleta soko. Don't miss out on amazing cash and bonga offers during the Safaricom Open Day and get the latest 4G phones, latest accessories and other devices. Visit any Safaricom shops, dealer outlets, select M-Pesa agents or masoko.com. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. I am a car mechanic. I am a school teacher. I am a salesman. I'm an IT specialist. I am a hotel CEO. And I help build Kenya's bank with the lowest charges. And I helped build Kenya's best bank in mobile banking, in agency banking, in product innovation, in internet banking. Equity. Karibu member. Modu niki wathitie githithio mani biashara yakwa ithi fio na runi ruria Zenka maheaga kuhitukira USSD limit nayo ithi fio ni ukwenda sure bet reke nguhe thiri ndugatumagire USSD tumira app ya Zenka na runi rwa mbere ni free keri watumira Zenka app mieke ya kuhe runi ni mingi gatatu watumira Zenka app limit yaku ya runi ri ni thia ya batirite ukaheo nginyagia 36,000 anga Zenka nikuo maundu makwa mekwagirira Zenka mokite gutuhatura. Download Zenka app kuma Google Play Store wiyandikithie na ni free. Zenka smart loans for smart people. Akishosho sasa unadu mimi niko rada. Hii inaitwa Reggae. Nimeiona pale YouTube kwa smartphone yangu. Smartphone? Si ulikuwa nakamulika mwizi tu juzi. Sasa nilikamata smartphone kutoka Safaricom. Inaitwa Neon Ray Pro na iko na Google, Gmail, Maps na YouTube. Nikitaka huduma za internet ziko hapa mkononi. Shosh, uko mbele. Hata wewe unaweza pata. Shosh, unajua sina hiyo pesa yote. Mimi nilichukua na lipa mdogo mdogo kutoka Safaricom. Unaweka deposit ya shilingi 500 kisha unalipa shilingi 20 kila siku na simu ni yako. Ati 20 bob? Bao tu. Hebu nionyeshe. Kamata smartphone na Safaricom. Pata simu ya Neon Ray Pro kutoka Safaricom kupitia lipa mdogo mdogo ulipe 20 bob kila siku. Piga *544*5# kujua kama unafaulu. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Haya, tugioka kurekereria na Pastor J na Pastor Julius na tutane kwa gugucia tutigitire gacina kia gitu kia tugitie ndagika thaa 10 uguo na 3 tuko twika draw ito ya muthia ya shiringi nginegi 350,000 oro hamwe na andu aria ngiturarigiria kunengera mburi ya Christmas mburi me iyo ni ukwirwo haria ukugira ugathinjira andu aku kuma gwaku za jamii 383838 uguo ni 383838 account nduwe twikira kaundu kau gagukenagia hindi ya thiguku coke wikire 95 bob. All right, now lirikane Showmax ni utungata wa kwirorera kirio kwenda o haria uri no huthire thimu yaku kana laptop kana tablet maundu macio mothe na kana TV na kwiyandikithia we uregira rurenda-ini rwa www.showmax.com tatu nayo ha wena kanya ga kuhurirwo maita 3,000 ongekorwo ni uguthaka tatu ni mekaga draw o thutha ndagika 30 namba cia kwingĩringana na iria ciuma thĩinĩ wa draw ukahurirwo times 3,000 oh yes na uthaka na ciringi kuma 10 iria wikagia thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 150 eke
tuthi na mbere na ciũria iria twamũkĩrĩte nĩ ndanyitirwo kĩahinya nĩ mwanake mũrata wakwa anjĩkĩrĩire ndawa waini-inĩ ngĩhũra riboti borithi na ngĩra my boyfriend rĩu arakarĩte nginya agakanja ũhiki aroiga ona ngĩnyitwo nĩ niĩ ndendaga tondũ nĩ ndetĩkĩrĩte kũnyuanĩra nake wine aroria ndetĩkĩrĩte kũnyuanĩra nake wine nĩkĩ ndiarĩ nyiki twarĩ andũ gĩkundi no akĩnjĩkĩrĩra ndawa agĩcoka akiuga nĩwe ũkũnyinũkia mũrata we nĩwe wacokire kũhithũria ũrĩa gwathire ona nĩwe ũmwe wa ira arĩa magakorwo me ira cira-inĩ ũyũ rĩu akoiga we nĩ victim boyfriend arenda kũmũtua nĩ tawe wĩna mahĩtia mathiĩte ũrĩa andũ mathiaga me gĩkundi atĩ anga kũnyuanĩra no rĩu gĩkĩ nĩ gĩacokire kũmĩkĩra ndawa acoka aoneka tarĩ o mũno akiuga reke inde mũinũkie kwambia athiaga kũmũnyita kĩa hinya wambe kĩũria aroria how do I get my boyfriend back kana tũngĩcoka no atĩ na mwenda wakwa no kĩũria kĩrĩa ona ingĩenda kũria kĩrĩa kĩnene rĩ ena mahĩtia kĩte nĩ gũthiĩ na gĩkundi kĩa arata si njuge atĩrĩrĩ of course ũndũ nĩ ũndũ very painful especially mwĩrĩtu gũkorwo ũkĩmenya maũndũ maya nĩ mekĩkire no he ũndũ tugaga atĩrĩrĩ choices have consequences tondũ he decision of course ũkĩmake decision nĩ ũndũ amenyaga atĩ gũthiĩ na arata he ũndũ ũbangĩirwo no at the end of the day rĩ ukona atĩrĩrĩ we ũndũ ũcio ndwarĩ no maya ti ũndũ ũcio nĩ itua watuĩte ũgathiĩ na andũ aya no action ĩyo tiwe wa decide atĩ nĩ ũgwĩka ũguo ngakiuga it was a group thing na nĩ ũndũ wa ihoru mũno kũigua atĩ ũndũ tondũ wĩkĩkĩte tondũ nĩ mwana wa mũndũ nĩ mwĩrĩtu wa mũndũ na harĩa hena kĩmaramari kĩbangĩte maũndũ ta maya ũguo nĩ gĩtoi kuga atĩrĩrĩ ti ũndũ mwega no at the end of the day rĩ mwanake waku rĩ no Ngai ũngĩmagũrĩra ngoro no Ngai tondũ rĩu haha he mũndũ ũrarora in a different perspective we meciria make ararora akauga atĩrĩrĩ we nĩwe wathiĩte kũrĩ andũ aya we nĩwe mũndũ ũrĩa mwanake ũrĩa rĩ no mũrata waku you understand na nĩyo tugaga hĩndĩ ciothe rĩ o tuga nĩ wega gũcagũra arata very carefully tondũ okorwo mwanake ũyũ atũire abangĩte no akĩmenya this is the opportunity rĩu na mwanake ũrenda kũmũhikia ararora in that perspective atĩ wathite kũnyua na arata angĩ no ararora mwanake ũyũ na rĩu hau nĩho ũngiuga atĩrĩrĩ yes nĩ kesi nditũ mũno no haha no Ngai ũngĩgarũra ngoro ya mũndũ ũyũ hau nĩho wĩra mũndũ ũrike mahoya-inĩ na wĩtĩkĩre responsibility atĩ nĩ wamĩkĩte decision ya gũthiĩ kũndũ gũkũ tondũ mwanake ũcio no oke akwĩre nĩwe wathite kũndũ gũkũ ĩtĩkĩra tondũ ũndũ ũcio wa gwĩtĩkĩra yes nĩ ndamĩkĩte mistake ya gũthiĩ na andũ aya ndiamenyaga ũrĩa mahiana nĩ horeragia mũndũ ngoro gũkĩra kwĩ defend kuga atĩrĩrĩ niĩ ndiarĩ na ũru gwĩtĩkĩra responsibility atĩ nĩ wathiĩte gũkũ rĩ it is better than kwaga kũrega piũ nĩ gwĩcia ndeciria ta nĩ gĩkundi kĩa wĩra-inĩ ũrĩa andũ maima wĩra-inĩ meranaga atĩrĩrĩ mwĩga kundi ĩngĩ kanake na airĩtu maybe ona marĩ atukanu na nĩ mwabanga atĩrĩrĩ tũnyue kũhana atĩa she is a victim tondũ timo maũndũ marĩa bangĩte nĩ victim na gĩkĩ nĩ kĩmaramari kĩarĩ na ũndũ kĩabangĩte kuma kĩambĩrĩria tondũ gĩgĩkua nyamũ ĩno nĩ kĩamenyaga ũrĩa kĩrenda gwĩka no tondũ nĩkĩo kĩumire na idea kĩu nĩ kĩmaramari anyway mũirĩtu nĩ victim no tũkiuge ndakĩkaga wega nĩ gũkĩnyua kĩrĩa nyuge no na ti wega na ndiramĩcondone wine no nĩ ona soda andũ nĩ marekĩrĩrwo no ĩkĩrwo na maĩ-inĩ ma kũnyua plain water koguo njuge atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩmaramari hangĩũkĩte wega hiko nĩ erĩte mũthuri ũyũ ũramũikia atĩrĩrĩ nĩ tũrathiĩ na colleagues handũ hana kandĩ na arata twathiĩ handũ hana no na rĩu hikorwo nĩ hangĩarĩ different no tũtikũrana na korwo tũkorana naguo ũrĩa gũikaire tuge atĩrĩrĩ tondũ gũkĩhanĩte ũguo rĩ Ngai ahe mwanake ũcio kũ understand na tondũ he kaũndũ wathoma rĩ uge atĩrĩrĩ ndĩna arata matarĩ arata na ndĩna kĩndũ ngweheria gĩa kũnyua tondũ nĩ korwo nĩ maĩ agĩkĩra hau not of by the event would have been the same rape ĩngĩarĩ ũndũ ũmwe no tuge ena arata ũru arata acio especially mwanake ũcio rĩ nĩ andũ ũru nĩ ameherie mũtũrĩre-inĩ wake na hoe biũ mũthuri ũyũ understand na mũtũmĩre andũ
nä amå tå mä re andå a gå thiä kwaria nake na må thuri okorwo nä å ratuiguo menye må irä tu å ru nä hä ndä agakå batara makä ria ya tene tondå kä ronda gä ake ngoro yake ena kä ronda nä agereire rape na ti å ndå må hå thå nä hä ndä agakå batara ona kana no ta må rata tu o ta må rata wa kwaria nake må he kä ande å coke moragä rie mau mangä ahonete reke rä u for nao må he kä ande må karä ria macio mangä ahonete no må irä tu he hinya kä mara marimå rä u tondå nä kä ramå thå kä ria maå ndå make mothe kå må thå kä ria na hihi ngå ciria kä ratangä tire å guo kä igua nä agahika agamenya hihi nä ndakwendaga na endå kå hika no ngå thå kä rio hiki na story ici nä tå iguaga må no tå rä kie na message ä no nake aroiga må irä tu å rä a ndä renda kå hikia ona kenda kå hikania arutaga wä ra kwa må thuri må kå rå no ti må no wä ra wa gå thambia kå ruga maå ndå macio mothe rä mwe ona nä oimaga gå kå thaa ĩmwe cia hwainä ndä namwä rire oime wä ra gå kå akonetwo kå hikania ararega biå nä ndä ronire gathuri gaka na ti gathuri oro å guo å yå nä må ndå wä sawa ona kahana ta gathiaga jimu gati må thuri å guo we rä u aroiga haha atä a pastors to gå korwo niä ndä rahikia må ndå nduä ke kä atä ka guo må nyitä rä ri kä atä ka komiti wa må tumia å yå ingiuga atä gathuri gakå rå nä må twe wake weciragia å guo ti må tumia wa mwä rä te nä ti må tumia wa mwä rä te atä nä gathuri gatarehota otarahota nginya gå thia akorwo nä gathuri ka jimu no reke njuge atä rä rä bwana gatonye no gakorwo gathuri ka jimu no må tumia å nä ä na nä igä te na kwä hokeka however nä ende må thuri å ingä rå gama onani na må thuri å njuge atä rä rä nä atige wä ra å yå tondå kä ndå gä kå rehe kä ndå gä a kå mwenyanyia kä hiko-inä rä ningä må gambe atige wä ra å yå ndä må hikie atarä kå u tondå nä meciria no maingä na rä u to nä ona kamå thega kena mwä rä mwega na kena mbia rä apana ona ningä mwä rambe akume hau hatirä nganja uma wä ga tå hikanie na angä korwo nä ararega na akarega ti atä nä å remetwo nä kå må he gä a kå rĩa na gä a kå nyua rä na kå rĩra no wa kå må rugä ra korwo tiwä gatå kä na mbia nyingä rä gå thambia nyå mba gathuri gagathiä gym rä na karahota no korwo nä karehaga wega oguo nä må irä tu å cio rä no menya he å ndå wendo rä nä å korwo na kä ndå gä tagwo sacrifice oguo pastor iga koguo nawe mwanake rä waä kinya rä ngä arä hagwo mbeca cigana nä wega kå menya atä nä wega kå ria tondå no korwo rera må tumia å yå ä uma wä ra å yå nawe no korwo ndå kå hota kå må iga å rä a aigä two kå rä a rä u hau hena condition ingä no mwaka må rore maå ndå mothe na å ndå wa kerä wä å ria atä rä rä nä meciria tuä tondå to rä a tå kugaga massage he andå marutaga wä ra ona he anake marutagä ra atumia na makaruta wä ra mwega na ndarä na cuguri ya maå ndå macio må irä tu nä batä gå korwo kä å ria wä ta mwanake atä rä rä nä tondå nä onire gathuri gathiaga jimu kana nä kuona wonete må tumia å ena mä tugo mä å ru nä kuona onä tigakå rå å rä a reciragia nä wega kå ria tondå nä å korwo abotige tondå wa rä rä mwanake å no korwo araigua wä ru wake woka nä gathiaga jimu nä twambe kena megutha koguo rä agetigä ra å nä guoya mwanake oe naguo wa må irä tu tondå nä andå igana marutagä ra wä ra abotige nä andå aigana marutagä ra wä ra athuri mamanager ona å ngä thiä wä ra rä tondå nä mandä kä two rä he athuri ingä må no atumia ingä må no mandä kä two nä athuri na nä maceketarä na nä makorwo na relationship na makoragwo marä na andå aingä kå u the fact that må tumia å arutagä ra wä ra gathuri wiki tå rä nä ho station ä roka må tumia å ekwa kå hika nä å ndå wa atä gathuri ke nä gathiaga gym aca hau må tumia we mwanake tiga guoya Pastor Julius ingiuga atä rä rä nä ramenya maå mothe nä meciria nä guo kana no må thuri å yå rä na niä ndiraiga atä må tumia å ciena waganu nä njå nä athuri aingä marutagä ra wega nä atumia professionally na kamå rora kamå rugä ra kamå maintain ra må tå rä re hihi nä divorce kana nä widowa na nä professional ndirarega no rä u kä hiko nä
gĩacenjia diagram ya maũndũ maya mothe mbica ũgu nĩ yacenjia nĩ yacenjia tondũ wa rĩrĩ mũirĩtu ũyũ rĩ mũthuri arĩkiraga atĩa mwanake akona kĩmũndũ kĩrahio na kĩna mwĩrĩ mwega kũmũkĩra na athuri mwĩ wĩiru kwanja rĩu ũgari ũguo tondũ tiwe athuri mwĩ wĩiru reke nyambe njuge ũndũ ũmwe agakiraga akamenyaga mũtumia wakwe kũrĩa na angĩkorwo nĩ athumbũrwo nĩ wĩiru nĩ yarĩtie na akaiga nĩ agathumbũrwo nĩ wĩiru mahĩtia make meko angĩgĩtĩkĩre na gathĩna kau rĩ na nenda kĩhiko gĩake kĩrũgame ndũkiume kũu wĩiru ũthire kwanja nĩ amũcarĩrie wĩra kĩrĩa kĩra nditũhĩra rĩ nĩ gaka nĩ gathuri no igua kena megutha nĩ ka jimu kena mbia tũthuri twa jimu nĩ twĩrathĩra rĩu kena mbeca nĩ karĩa iga wega kararĩa wega no ndagetha kũmũtiga na rĩu rĩ thaa ĩmwe cia ũtukũ rĩ meika na mũitũ ndenda kũhikia rũnda ndũĩ rĩngĩ atiga akaihũrĩra rĩngĩ aheagwo rũtha thaa ĩmwe akaihũrĩra merunda na rũndũ na ti kũndũ ũgĩthiĩ kũgũtha ũcũthĩrĩrie ndirica atĩ ũcũthĩrĩrie nĩgetha wona gũgĩthiĩ ũruga we wacha gũtige nĩ kũndũ closed wena meciria maku nĩga kĩa njuge atĩrĩrĩ mwanake wena guoya o mũndũ othe no agĩe guoya tondũ hihi rĩ mũtumia amwĩraga atĩrĩ niĩ ndutagĩra mũthuri mũkũrũ no anyita andũ amwe na monaga mũndũ wa mĩaka 50 kĩndũ te mũkũrũ tondũ akaketu karahika so she could be in her 20s hiya mwĩra niĩ ndutagĩra mũndũ mũkũrũ so mũthuri akoretwo comfortable akaimagine mũndũ mũkũrũ ĩta mbica ya guka wao akiona acoka arona rĩrĩ mũndũ ũretwo mũkũrũ rĩ nĩ mũthuri mũrongero ta itimũ arafu hihi na mũtũrĩre mwega ũkwaga na nĩ eka jogging na na maũndũ make nĩ mega na nĩ athiĩte na mbere athuri matingĩhota agĩthuri gĩkĩra nyua koko na bluebird bas kĩkuga atĩrĩrĩ andũ othe rĩ andũ arĩa othe marutaga mawĩra tarĩu he airĩtu marutaga wĩra wa massage na nĩ mwega na nĩ ega marutaga wĩra na nĩ ma professional tũngĩingĩria guoya maũndũ-inĩ mothe rĩ he andũ matakahika no koka ndĩrona yanageria gũtonya kanyũmba ka masaji ĩgĩkwo kĩũndũ ĩreciria onake rĩu mũtumia nĩwe wĩna wĩra gĩũka kĩũndũ ĩkiuga mbu irio mũtumia nĩwe wĩna wĩra wa kwacua mwanake ũyũ na gathuri gũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũrũma mũthuri ũyũ is a very professional man na no kũrwo nĩ mũndũ mwega mũno ma lose opportunity mangĩ grow nĩ ũndũ wa gũtiga wĩra andũ taya njuge atĩrĩ ingĩamba njikare ti handũ ha gũiga kĩthũri atĩ uma wĩra rĩ ambe wĩikare warie guoya waku tondũ no kũrwo nĩwe watwĩra no ndũnĩwera mũirĩtu nĩamwĩrĩte mũirĩtu araiga ndangiuma wĩra kuma wĩra no kũnda na mwĩra atĩrĩ ndĩna guoya kamũndũ agaganigathia no athuri matiaragia makaiga mena guoya nĩ mũndũ ũnyitaga ĩyo kũna nĩ kaguoya however on the flip side no tuge wĩra nĩ wĩra wĩra nĩ wĩra na mũtumia ũyũ rĩ reke ngwe mũndũ mwaganu to mwakaganire nyũmba ya mũndũ bwana gatonye tondũ nĩ erĩ kwĩ andũ maganaga mandĩkagwo wĩra kwĩna kambuni na andũ aingĩ mũno na nekwaga na ithaa rĩa lunch time na kainũke ndũngĩmenya nĩ aganire koguo ngwĩciria mũthuri ũyũ na mũtumia mekwenda make kĩndũ gĩgwĩtwo trust kwĩhoka to andũ amwe mathiaga wĩra mũrĩmo na surely matũra marehokeku mũrĩmo na magatiga atumia ehokeku kana athuri ehokeku gũkũ na ihiko cikarũgama koguo ingiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ build kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ kwĩhokeka nĩ marie ũndũ open he kũgĩa na ũhoro wa kwĩhokeka tondũ mũtumia erwo akiume wĩra rĩ arĩe kĩ no nake hihi nĩ ekũrora hau na tumia twendaga security kau nĩ wakĩnjĩra nyume mũcara waku for example nĩ mbeca ici nĩ tũngĩonganĩrĩria mũtũrĩre wagĩre koguo nĩambe atige kũrora atĩ hihi no akorwo na waganu no rĩu nĩanjie gwaka kĩndũ gĩgwĩtwo kwĩhokeka okay tũgũkinyia hau no tũthuri tũtho twĩ mbeca tũikara tũikane matata ti tũhũthũ tituothe twamba tũgathiĩ nyamũ ĩtagwo atĩ wellness waigua nyamũ ya wellness nĩ gũthũrimwo karorwo tũmĩrimũ tuothe gakorwo gecawa ta ngari njerũ gecawa biũ wellness nĩ ũkarorwo kũndũ guothe tũmĩrimũ tuothe nginya maitho
maitho karamulika uguo gakona nginya kona mundu nginya mara ni ora maitho maramulika we vision yake ni 2020 Toto no to kuinainie tu aya reke gwire horo watatu ndakwira no korwo kihuriro maita ngiri ithatu tutwa ndagika 30 no thaka na ciringi kuma 10 iria wikagira thiini wa M-Pesa paybill number 150 ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Sawa Liquid Hand Wash na hamwe na ni Sawa Liquid Hand Wash. Sawa Liquid Hand Wash ni thabuni wa maĩ wa gwĩthamba moko na mwĩkĩre mũnungo mwega nĩguo ũkenere ũkĩũtũmĩra. Nĩ mũhoro na ũtũmaga ngothi yaku ĩgatigwo ĩkĩigua wega na ĩtegũkaraga cuka. Wĩkĩrĩtwo cuba-inĩ nyũmũ ĩtagonyekaga rĩrĩa ũramĩtũmĩra. G-Express V Sawa Sawa na Sawa Liquid Hand Wash. hash nigetha omenya kana kwena utonga ukwigie ni uru muno muthinikage mwina indo nyingi muno imwegie tukinye hau thank you Pastor Jane na Pastor Julius na by the way ino ni tabarira itu ya muthia mwaka uyu tondu ni turathie break ya Christmas niguo nigetha ona inyuĩ muikirie kidogo niguo mucokane wira wanyu ni wina draining actually ona ni Ngai umuteithagia tondu cancer we ni ndona mathina thiaga gwa cancer ngamutigira mathina makwa mothe riu ngadigagwo kana cancer nake athinika thiaga gwa cancer oge ndona so riu haha no ndimuhe kanya ona mukiendithirie andu ihinda-inĩ rĩega rĩrĩ tuthiĩte rĩa thikũkũ yes tuthi na Pastor Julius wow kuga atiriri Ngai amurathime na tugacokia ngatho ni undu wa andu othe makoretwo makinyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno na tukahoera mĩciĩ ĩrũgame na ngumutigana kiugo gikoragwo thiini wa Thaburi 65 verse 11 kiuga atiriri o mwaka ni utuheaga magetha maingi ni undu wi mutugi uthiaga ugitigaga irathimo nyingi kuria guothe ugeragira na koguo ngiga atiriri Ngai arogerera kwanyu na agera kwanyu aringaringari mwitikire na uitikire Kristo aingire ngoro yaku tondu hau ni egutiga maundu mega Ngai amurathime na mugina Christmas njega muno. Asante sana Pastor Jane. Na ni nguga Ngai amwikega na iguru ya macio mothe murikana gitumi gia thiguku ni undu wa Kristo. Sure. Koguo iguru ya maundu mothe rikana maundu mothe mega gwikite we na family yaku reke ituike kahinda ga family reke ituike kahinda ga gucokaniria mucio waku makiria hamwe na gwetha ngoro cianyu ciagirire mbere ya Ngai. Ngai amurathime thiguku njega na micii muiguithanie na atumia mutikore thiguku ni atumia andu mahitanie thank you na ithu tukamwendithia thiguku njega tukamwendithiria irathimo cia Jehova kuria guothe muguthie Ngai amugie mbere na athi na mbere na kumukiriria tha ciake na ugi wake nigetha mukorwo gututarira micii na nie ni njui Ngai no gututeithia nigetha tukona na oro ringi mwaka turorete 2022 yes koguo mugie na thiguku njega ya Christmas na mwaka mweru mwega amen na umithio na muno makeria ona thengia wa irathimo ici ngitwendaga cia mbeca ri tondu no turenda ari na Ngai ni agutuheri irathimo cia ugima mwega wa mwiri. Asante sana. Thank you nawe mume